Ciringi ngiri 30 nicio iracokanĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 20 na kũhũra njeki andũ makĩria maigana rĩmwe arĩa matararĩ na mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ kumana na ũkunderu wa mũhuko. Kũringana na ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩkundi kĩu Njaũ Mwangi, augĩte maronire harĩ bata kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo na arĩa matarĩ, na mbere ya maheanĩte irio icio marambire gũthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Tumepata jobs na wengine tuko kwa biashara, tukaweza kusupport hii kitu ndio tusaidie wazazi wetu ambao walituzaa. Kwa kweli mumeona ni watu wengi na hatujaweza, tumekuwa na challenge ya kuwapatia chakula wote. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ maugĩte matirarĩ na mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ kuona nĩ marahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko, no kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ mahotete gũkenerera thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Kuna wengine ambao unakuta hawana nguvu ya kujitafutia ama hawana watoto ambao wanaweza kuja kuangalia. Naomba tukumbuke wazazi wetu nyumbani, sijui ati hata hawana watoto, wote wako na watoto waliosahau na wazazi wao. Tunaomba wakumbuke kwenda nyumba, kurudi nyumbani ndio wanakumbuka wazazi wao. Na kuo mwena wa Malindi, famĩlĩ makĩria ma 600 cia andũ arĩa matehotete nĩ igunĩkĩte na irio iria ni hamwe na mĩtu na maguta kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega. Kweli hatungeliweza kusherehekea kama miaka mingine iliyopita, lakini kwa sababu Mungu ametukumbuka kupitia kwa huyu kijana wetu Oscar, leo hakika tuko na furaha kubwa kwa sababu tunajua tunapotoka hapa tutakuwa na chakula cha mchana. Asante sana kwa mheshimiwa wetu mtarajiwa Oscar Wanje, na Mungu akubariki. Leo hiki tumepokea kwa shukrani, najua kesho yake tutapata zaidi ya. Ni mkaaji wa Ganda Masiwani. Ũteithio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na moritũ ma COVID-19, Akenya makĩũrio kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo na arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.